Mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩte nĩgetha tũrute wĩra ũyũ, nĩgetha tũtigĩre tuona atĩ nĩtwatigĩrĩra nĩtwatwarĩra andũ othe, na nĩgetha nao makorwo magĩa na kamweke ga gũtigĩrĩra nĩmahota gũkorwo makĩgĩa na kamweke ga gũcerekea thigũkũ kũringana na ũrĩa kwagĩrĩire. Andũ nĩ tũcoketie ngatho mũno na makĩria tũgathiĩ na mbere kwĩra andũ makĩria mahinda maya ma Christmas magĩe na kamweke ga gũthiĩ na mbere makĩmenyagĩrĩra mũno arĩa maratwara barabara ngari-inĩ, marore mũno mũndũ wa athii na andũ arĩa makuĩtwo kana arĩa marakua, na nĩgetha ithuĩ ithuothe tũtigĩrĩre tuona atĩ tũtinagĩa na ikuũ kana tũtinagĩa na accident thĩinĩ wa mahinda-inĩ maya. Koguo nĩ ngũhoya at least ona matereba aitũ matigĩrĩre mona nĩ maratwara ngari na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na tũthiĩ na mbere tũgĩciranagia mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na twecirania ũguo maũndũ mothe nĩ megũkorwo me mega. Athoĩ tũthiĩ na mbere, niĩ on behalf ya kanitha wa Ambassadors nĩ kũmũwish a Merry Christmas and Happy New Year 2023, na tũthiĩ na mbere kũhoera thirikari ya mũgathe William Dr. William Samoei Ruto hamwe na deputy wake Rigathi Gachagua na arĩa othe me thirikari-inĩ, na nĩgetha Ngai athiĩ na mbere kũmahe ũgĩ wa mwanya na amahotithie nĩgetha mathiĩ na mbere makĩrutaga wĩra kũringana na mũbango ũrĩa wagĩrĩire.